Mûrage kana na rĩtwa rĩngĩ Mûrage wa Modern Pacific ũrĩa wĩ ngumo mũno kũgerera his furniture shop ĩrĩa nĩyo Modern Furniture Pacific, na nĩ mũrata wa aini aingĩ mũno na nĩakoretwo agĩtuga aini na furniture. Nĩakorirwo agĩtuga Karango Mũraya with wonderful seats, ona nginya Kĩengei onake agĩtugwo na itanda, just to name a few. Oho nĩtũmuonete akĩrutithania wĩra na Muigai wa Njoroge, ona nginya Kĩnyua wa Iratũ, ona nginya Jeff Kuria, ona nginya 90K Kamso, just to name a few. Nĩarĩkĩtie gũkorwo agĩtũngana na Mûtino wa Ngari, na ndeto ici ciakorwo ikiumbũrwo nĩ mũini ũmwe ũrĩa onake no mũrata wa Mûrage wa Modern Pacific, agĩcakaya ndeto ici cia kĩeha, no agĩkiuga atĩ luckily he survived. Na ici nĩcio mbica from the accident scene. As you can see, ĩno nĩyo ngari Mûrage arakĩrĩ nayo, Mûrage wa Modern Pacific. This is the car that he was involved in the accident with. Na o ta ũrĩa ũrakĩona ngari nĩyo ĩrakorirwo ĩgĩtihio na ĩkĩgurara, no Mûrage wa Modern Pacific nĩarakorirwo agĩsurvive the accident. Na Njoroge James wa Makũmbĩ nĩwe umbũrĩte ndeto ici agĩtarĩria atĩ Mûrage wa Modern Pacific was coming from a Kesha, araumĩte Kesha, na nĩguo aratũnganire na Mûtino ũyũ, no agĩkiuga Ngai arogocwo. Mûrage is well, Mûrage is safe. Nĩarahonokire Mûtino ũyũ na agĩcokeria Ngai ngatho cia mwanya, agĩkiuga thengiũ Ngai nĩ kũhonokia Mûrage wa Modern Pacific akiuma Kesha, ũrogocwo Ngai. Na thutha ũcio ona nginya arũmĩrĩri makĩyumĩria na njĩra nene mũno, onao magĩkũngũĩra gũkorwo atĩ Mûrage is well, he survived the accident. Oho magĩkĩririkana ũrĩa anakorwo akĩnyitĩrĩra aini onao. For instance, Karango Mũraya rĩrĩa arakoretwo akĩadmitwo thibitarĩ, Mûrage wa Modern Pacific nĩakorirwo akĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno, just to name a few. Ona aini angĩ aingĩ nĩakoretwo akĩmanyitĩrĩra na njĩra nene mũno, na this time round rĩu makĩyumĩria gũsupport Mûrage wa Modern Pacific, makĩhoya atĩ all is well, na magĩkũmithia Mûtino ũyũ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.